Haya. Aini othe a gospel. Kataje na gospel. Aini othe. Sawa. Ona Joel aranjira ona akena poem na shairi. Haya, gotire muini wa guku turada ndakayanagia ati mathiko ma muthe wa micro wa kwa hairwa India Nairobi gutiokire. Itu ithe ndoinaga. Nimo ituge ndoinaga. Aina rwimbo ruriku. Kehebe. Okaituge. Ore brother ya Mike na ena rwimbo kwasa rweru muno turaruthaka kuria gukena. Very new. Koguo Joel uranjira aini othe. Okay, aini othe a gospel wetagwo ituge. Haya, tambo mune. Oyo kwasa no wa mucie muno. Tambo muthe tahutie nigetha andu mamenye tahutia. Hello, njitagwo ituge. Brother Mike Rowa. No nyimbo nditaga ndomituge na nyina kihembehembe. Kihembehembe tahutia kihembehembe. Kihembehembe giakwa. Kihembehembe giakwa maendi ya sweet ndari ni manie ni ngwendete. Kihembehembe giakwa. Kihembehembe giakwa busu kiwendo ndari yakwa si pesio. Letore kihembehembe. Na ni brother ya Mike. Ucio ni brother ya Mike. Na ni brother ole mukuru. Ndrenda DJ akorwo akihariria aini othe na kiria kiratuma njuge aini othe metikire guka nigetha DJ akuona ni ekumenya ni rwimbo ruriku egwikira. DJ ekira akuona ni ekumenya ni rwimbo ruriku egwikira. DJ Sony ona angikorwo no wetereire riu ni ukuhika ine riu atiru tarori kamera riu suru no wetereire riu ucio riu newe wina maundu ucio riu akamenya riu ni etereiru agoko uguo ucio riu ucio riu niwe mwehoko witu angirakara ni gwathuka etagwo DJ Sony M. Very good. Haya, ningumuhoya na gitio kinene muno mwambe muikare thio hanini tuhe DJ Sony ndagika imwe afix agifixaga ndrenda atangathi othe a radio a TV othe a YouTube Kuroria TV othe tafadhali atangathi othe aria me haha wakamuiria DJ Sony M. DJ Sony M nae tafadhali niwe twakuhe chance iyo ukorwo gika uguo tafadhali atangathi othe riu niguonete njenga arafu ri ne uru muno tuheo chance ino tucoke twae kumihuthira uria gubatie ithe nduona uguo koguo atangathi othe all the media personalities aria me haha all the media personalities kebebe no ituge no rutangathaga okay no kuina no ko ringi ni utangathaga haya ukai tafadhali riu ndirenda kuhitiria batha ona hanini tondu ni twaheo chance iyo kwaya na ni muranegena haya aini othe tafadhali sorry all the media personalities akodo rutaga wira radio ini TV ini haya ndamenya kwi angi mari onjira no reke twambe tugeithio ni aya DJ Sony M tukirikia na eri please rwimbo haya 1 2 murega mwathani agocwo na kai tugithene ciarera iguru guo andu igagania murega guko ni kuo kwaruwa arereirwo guku gita iyete ku ona andu ri mutu mwega ko ile gita ya kanitha ma thengio muno ruwa ni murata kwa muno makiria na ngiuka barabara he rwimbo nguthikagiria rumono rwake rundathimaga muno rwitagwo ni kiarie ndira kuruthikiriria kuma nyumba ndoko guo kahora rwicigo njega muno makiria thengio ndake na ukamwe no waigagania ni rutaira mutambo-ini wa Coro FM mwega muyoru cihanda wega thaa 10 cia hwaini nginya thaa 2 tukiumiria nyau muthenya wa juma
thainya cia rucini nginya thaa 8 thiini wa tabara yetagwo Muriribuko yetagwo Joseph Njenga. Very well. Tuhurire Njenga ruhi rwega. Muriega mwathani agocwo njitagwo Karenjo wa Mbogo ngorwo ngimemerekia na kambuni itagwo Kikuyu Vibes na kuri family ya Microwa twakwenditharia ugumireru na tuguthi na mbere na kumunyitagira mwendete nyumba cia Microwa kana muticiendete tugaikenera kamwe gaitu na koguo tuthie na mbere na kumunyitirira na mwathani atuike wa kumurathima. Thengio muno cietagwo Kikuyu Vibes na wanyihia mihango wetu. Muriega abai murikia gutheka ngeithia uguo ni ndona ni muranyona inywe ni muranyona njitagwo Ani Gacau Media Ngai amurathime. An Gacau Gacau ni riega mwathani agocwo njoera igoko iguru tafadhali mugeithie athuri arĩa megũkũ thai athuri ndiramuigua nyũmba ya mũmbi thai thai rĩa kerĩ thai rĩa gatatũ. Oh yes, niĩ njĩtagwo MCB Gathubaman kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ kũgoretwo ngĩkũrehera mũgithi na mũthuri ũgwĩtwo Microwa nĩ mũthuri ũkaga kũrĩa agagĩtũinĩra na kĩheo gĩake nĩgĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na ndaigua nĩ ahonokire. Rũa mwathani agocwo. Oh yes, rĩu ũkĩhurũkia awa ngwĩre pole sana kũrĩ nyũmba yanyu awahurũkia ũhoro kahinda kau ũrahetwo nĩ Ngai gũkorwo nake kararĩ kĩrathimo na nĩ njũĩ nĩ agũtigĩra kĩrathimo kĩnene harĩa we nĩ ũrĩroraga nyũmba ĩno yanyu na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũnene hamwe nao nĩ ũgũthiĩ ũmanyitĩrĩire tondũ Ngai nĩ akwendete na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ Ngai nĩ ekĩte atĩa. Ngai nĩ akwendete rũa na nyũmba yanyu. Asanteni sana. Asante. Tuhurire Gathuba ruhi rwega. Aya mundu turanyona njoera guoko mundu turanyona njoera guoko o nyothe ni muranyona. Wa mbere ni gukinyia ndomiriri cia macakaya kuri family ya Rũa. Ni mwendete session ya Inooro TV, ni mwendete Inooro FM. Tucemanagia na inyuĩ o muthenya wa Friday tugiuka na mundu witagwo DJ Smiles tukamurehera mwigangaro tugoka ngahype hau ngamukenia niguo na Ngai wa moyo amurathime. Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Muriega tamuboekire na nĩ rũcinĩ nĩnjĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a ngoragwo kũrĩa ũguo Gĩkũyũ Flavor Media kũrĩ Rũa na family yanyu. Ngai aromũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Asante sana Nyarari. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Kaĩ mũboekire njĩtagwo Kũrũria na ti Kũrũria MP mũtikage ngeithie na ngoragwo kũrĩa gwa Kũrũria TV mĩtambo-inĩ ya online na kũrĩ family ya Microwa. Ngai wa moyo amũhe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya na mambo iko sawa ground tiguo. Ngai wa moyo amũrathime. Asante. Aiga etagwo atia kũrĩ TV mũkuongerera TV. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo DPP na memerekagia na Kikuyu Star TV ĩyo hingũraga ndenda. Haya. Wagĩa time. Ĩyo nĩ njega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK memerekagia mĩtambo-inĩ ya online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Ndĩmũrehagira maũndũ moteti kũu. Mũngĩenda kũmenya biũ kana Gachagua nĩ akũhagũrwo mũthiĩ mwethe harĩa Kikuyu Nation mukorwo mukiona maundu uria marathiĩ na mbere na he family ya Microwa. Ngai amuhe amumĩrĩria muno makiria na uguo niguo nguga. Angĩkorwo rĩu wĩkaga maũndũ macio ma siasa rĩ ta morie ũhoro wa Gachagua wĩigue ũheo the raw information ta morie wĩigue ta torie wĩigue ground. Oria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ marenda ainũke kana ndakainũke o ũguo tutoria. Nĩ mũrenda ainũke kana ndakainũke? Ainũke. Aya nĩ mũkwenda Kindiki? Ainũka haha kana ũhũrwo gũkũ igegania we. Amatirĩ na ithako. We. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Mombis, memerekagia YouTube channel ĩtagwo Mombis TV, Facebook Mombis TV. Condolences family ya Rũa. Asante.
nĩ mwaigua ground andũ a mĩtambo inyuĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ nani manjĩtaga VNP kuma kũrĩa ũguo gwa Gĩkũyũ updates na ũkongerera TV hau mbere tũmemerekagia kũrĩa online na family ya Rũa tũkatũma condolences citũ na tũkauga Ngai akũmĩrĩria. Rĩu we yaku nayo concentrate kana kĩ pio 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 yakwe concentrate na maũndũ marĩa maumĩra mũcene tiguo. Aca. Okay. Yes. Mwathani agocwo rĩngĩ. Haya ngatia honoku mamboni njĩtagwo Karanja wa Gatũa kana Chuma Moto Media na nĩtũcemanagia na inyuĩ kũrĩa online kana o mũthenya harĩa Citizen TV tũkĩrorera mohoro thaa ĩmwe tũrĩ othe. Thĩinĩ nyuĩ mũtikoragwo hau na njĩre family ya Rũa pole sana na Ngai amahe hinya na amahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Ĩyo noyo njĩra itũ tũrĩ othe na Ngai amũrathime mũno. Rĩu yaku nayo fio concentration nĩ Chuma Moto Media. Ĩyo gũtirĩ ũndũ ĩtangĩka ona no ĩkwo kwa Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Triple M wa Gĩkeno TV. Kahora. Njĩtagwo Triple M wa Gĩkeno TV. Gĩkeno. Yes. Ithuĩ gwitũ no gũkena tũmemerekagia ũguo kũrĩ ũguo YouTube no ũmũthĩ nĩtũragĩcakaya tũkawish family ya Rũa Ngai amũhe thayũ na umĩrĩrie ngoro cianyu. Rĩu we make sure kĩhembehembe nĩ a trend. Na rwĩmbo rũu rwake kĩhembehembe eko itugĩ orĩrĩ ndĩrenda gũteithia itugĩ rĩu nĩ athire rĩu eko rĩu orĩrĩ. Yesu neno waku ũroka. Yesu neno waku ũroka. Getonya wĩra Gĩchemi kuma kũrĩa ũguo gwa Chemi Media. Mike Rũa Ngai arohe babanyu kĩhurũko gĩtathiraga. Rĩu we yaku nayo trending news. Yes. Rĩu to mũthĩ ũrona nginyagia sofa nginyagia hau nĩkĩ ũrona kĩngĩthi. Kajim na mũtumia. We ye Ngai. Koguo nĩ wega njuge arĩa megũkũ mũikare wega andũ acio mũromona harĩa ũguo na marutaga wĩra mwega mũno nĩtũmahũrĩre irũhĩ rwega tafadhali tondũ aya werorera channel ciao ona to mũhaka ũtinde ũgĩthikĩrĩria TV hwaĩ-inĩ tondũ makoragwo makũhete mohoro ta rĩu thaa ici kĩhembehembe ũrĩndĩ thaa ici nĩ ara trend na kĩhembehembe ũmũthĩ nĩwe ũrarĩa tondũ Mike Rũa nĩoĩkaine ũmũthĩ itugĩ no mũhaka amenyekane rĩu nĩndĩramenya DJ bangĩra tafadhali DJ aini othe na gĩtĩo kĩnene mũno Ukai ya inyuĩ tambai mũgaya mũrĩrĩ Ukai ya eko thoguo tutikoragwo thoguo nĩ baba eko ndanoka mamu wanyu mami kambĩ nĩkĩareka kambĩ no thũ wagĩrĩirwo gũthiĩ no nĩ aroka no wagĩrĩirwo gũkorwo kambĩ nĩ baba wanyu kana mamu wanyu nĩ mami o mamu wanyu nĩ ũthiaga kambĩ tũgeithanio guo ciarĩera igũrũ ciarĩera